agocwo ringi ni tukwambiriria githomo kia keri mahinda maya na tukwambiriria na rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu. He nyumba njega tutongoria ikuma Thaburi. Sorry, let me check. Thaburi 34 muhari wa 18. Thaburi 34 muhari wa 18 roiga atiriri Jehova ni arikoragwo hakuhi na aria athutheku ngoro acio maherete roho ri agakimahonokia. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Ngai witu nituoka rucini ruru mbere yaku kwaraniria nawe Mwathani. Tuoka gukwira ni wagiriire na gutire ngai ungi uhana tawe. Nitwakuhoya Mwathani wambaniririe na ithue gitagati ona kirikiro. Twehererie roho rio ungiuka gutuma twage kuigua kiugo giaku Ngai witu na uturathime Mwathani muthenya wa umuthi nigetha tuhote guthie na mbere na gutwarana nawe Mwathani. Twahoya uguo twitikitie wega-ini na utugi wa muruguo Jesu. Amen. Riu nitugwita praise team matutware ikinya riu ringi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wena gitumi gia kwira Ngai ni wega. Ndirenda we moko maku na iguru horere Jesu ruhi. Haleluya. Thank you Jesus. Ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Tutire kindu tungimuhera ucini rwa umuthi. Ni tondu wa gututua matigari tiga kumugoca na kumuthathaiya kumwambararia. Ni tondu Ngai one mutugi. Bwana apewe sifa. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Thank
Thank you, Jesus. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa wewa magegania. Jehovah, gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa wewa magegania. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa wewa magegania. Jehovah, gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa wewa magegania. Wagereire gai, wagereire wewa magegania.
twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Twiga wĩ Ngai wa ma tondũ we ndũhenanagia Ngai. Uria woiga nĩ ũhingagia kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ thengio mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ wiki ĩyo nĩ tũkuonete Jehova. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na watũhe kanya ga gũka gũgũcokeria ngatho Ngai. Tũtinoka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ mwathani, tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo mwathani, ũgatũmenyerera Jehova, ũgatũrũĩrĩra mbara nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ tuonete ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ ũtwendaga mwathani ona tũtarĩ akwendeka mwathani. Ũtũiguagĩra tha Jehova ona tũtarĩ akũiguĩrwo tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda mwathani. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũmire tũke mwathani, nĩ wendo waku na tha ciaku Ngai na ũtugi waku wa magegania. Nĩkĩo twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani. Twiga gũtirĩ hinya ta waku Ngai, na twiga gũtirĩ ũnene ta waku mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũkũ igũrũ na thĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhana rĩaku. Rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe mwathani. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩka wega Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhera mehia Jehova Ngai marĩa mwathani tũkwĩhĩirie. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũkwĩhĩirie mwathani. Twandikĩrĩra tũrĩhia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Nĩ twagĩte gũgũkenia mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kiugo gĩaku kĩroiga mwathani we nĩ wonagia andũ aku njĩra thĩinĩ wa Psalms 37:23-24 atĩ mwathani Ngai ithe witũ na arĩa mathiaga na njĩra ciaku Ngai nĩ ũmamenyagĩrĩra wega Ngai. Atĩ ona mangĩtindirũka Jehova matingĩgwa mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmanyitĩte na guoko. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakũhera mehia mwathani marĩa tũgĩte kwaga gũthiĩ na njĩra ciaku Ngai, kũrĩa twetheire njĩra citũ mwathani, kũrĩa twagĩte gũgweterera, tuoka kũhera hwaĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Tũrekere mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tuonete mwathani ta ũikarĩte tũgathiĩ gwetha njĩra ingĩ mwathani. Nĩ tuonete mwathani Ngai ithe witũ ta ũtaratũigua mwathani, tũgagũteteretetia mwathani. Tũrekere mehia macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahera mũndũ rita rĩake mwathani, na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Tũtua theru nĩ tondũ wĩ mũtheru mwathani. Tũtua gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũthikĩrĩrie. Nĩ tondũ ndũngĩthikĩrĩria andũ mena mehia. Tũrekere mehia nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrekera. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Jehova. Tiga ũrarĩ mwana witũ tũngĩrĩ gũthira, tiga ũrarĩ mwana witũ tũngĩrĩ gũthira Jehova. Nĩ tondũ ngomokĩranagio na ithuĩ rũcinĩ akĩenda gũtwananga, akĩenda gũtũnina, no mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũtwarĩrĩirie mwathani, nĩ ũtũteteire Jehova Ngai. Nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio mwathani, nĩ thengio Roho wa Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũririkana andũ arĩa marwarĩte, angĩ me mathibitarĩ, angĩ me mũciĩ mwathani, makĩria mwathani arĩa metanĩtio na mũkũyũ Jehova Ngai. Tũkũhoya mwathani Roho waku mũtheru amacerere o harĩa marĩ mũthamaki mwega Ngai. Cera mathibitarĩ, cera mĩciĩ mwathani, ũririkane andũ aku Jehova Ngai arĩa maranyarirĩka nĩ kũnyarirwo nĩ mĩĩrĩ mwathani. Mwathani tambũrũkia guoko kũrĩa kũhonanagia, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmahonia mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwathani, wanahonania tũkona, na nĩ twĩtĩkĩtio na nĩ ũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Hinya waku nĩ mũnene ũũ, ũinainagia irĩma Jehova, inainia irĩma cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha andũ aku megũhotere kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Nĩ ũririkanĩte ciana citũ mwathani, nĩ ũciĩkĩte maũndũ manene Ngai. Nĩ tũronire mwathani ũrĩa ũrekire ciana citũ iria irathiaga kũrua Jehova.
mwathani Ngai ithu turacihonia na turakoretwo tukihoya mwathani na Ngai ithu ni urekire nikio tukire gukwira ni wega mwathani ni tondu ni urekire uguo Ngai ritwa riaku rirogocwo. We don't take it for granted my father ni twetikitie niguo ko gwaku kuronekire nigetha maundu macio mothe mekike ritwa riaku rirogocwo na rironeneha mwathani. Ni thengi ni tondu urugamitie mĩciĩ itu mwathani ni thengi ni tondu ni utumenyereire Jehova Ngai ritwa riaku rirogocwo na rironeneha. Ni tukwenda gugutia muno rucini rwa muthi tukiuga wi munene na wi mutugi na gutire Ngai ohana tawe mwathani. Ni tukuririkana bururi witu na njira nene rucini rwa umuthi tukiambararia mwathani kaunti ciothe Jehova mbere ya giti giaku kia unene. Oi mwathani we oheanaga thayo Jehova ni turahoya thayo mwathani. Ni turahoya mwathani Ngai ithu turirikane Ngai turirikane na njira nene mwathani Ngai ithu witu wa matu-ini. Ririkana mwathani president witu Jehova ona aria marutithanagia wira nake mwathani. Oi mwathani Ngai ithu witu oheanaga ugi mahe ugi mwathani Ngai ithu witu wa matu-ini na tondu matingihota matari nawe roho waku mutheru Ngai aromonia njira mwathani na nigetha Ngai ithu witu mamenyagirire wega ni tondu roiga aria mathia na njira ciaku Jehova ni umamenyagirire wega Ngai na Ngai ithu witu matingitindiruka magwe. Twahoya mwathani Ngai ithu witu mahero waku mutheru na nigetha matongoragia hingo ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio tondu ni utugutumenyerera ona matura-ini maitu Ngai ona kuria tuikaraga Jehova Ngai ona mawira-ini maitu mwathani ni ugutumenyerera ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni tukwenda kuneana na kanitha witu mbere yaku Jehova Ngai uria uregorire na thakame ya murugu wa Jesu Kristo inda riri mwathani Ngai witu wa matu-ini. Hoi kanitha waku ucambicukite ona ukagirwo kiene Jehova Ngai wa matu-ini no tui mwathani kuri mwathani na aria Ngai witu rugamitie ona mbeba citu othe Jehova tuongerere hinya na witikio mwathani Ngai ithu witu wa matu-ini na nigetha tuhote kurugama nawe Jehova na nigetha tuhote kurugama na wira waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Rucini rwa umuthi ni tukire Ngai tunyotete na tuhutite mwathani. Oi mwathani tukienda tukuhunira metha-ini yaku Ngai na tondu Ngai ithu witu ni tui mwathani ndio tureheire kiugo kia umuthi na nigetha Ngai ithu witu wa matu-ini gitwaririe twahoya mwathani Ngai ithu witu wa matu-ini uruhuthire mwathani witu na njira nene na nigetha ndumiriri uria muhete Ngai ituike ya gutucenjia mwathani. Ni thengio ni tondu ni etekerire gutumwo na mwathani oka Jehova Ngai na nigetha mwathani aturehere ndumiriri yaku mwathani twakihoya Ngai ithu witu wa matu-ini utuhe roho wa kuigua na gwathika na gwika thiini wa ritwa ria Jesu. Twetiganiria thaini ciaku Jehova Ngai tukimenya ni maundu maingi muno tungihota gukwira na tondu uga mwathani Ngai witu tuyo na gukira uria tutuwi mwathani Ngai witu ni tu ugutuhingiria hamwe na macio twakunengera na maria mothe twatigia Jehova mothe twamaneana kuri we na nigetha tuhingirie me mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru niho muthi Kristo cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta ithe tuhagira matuihagia na ndugatware magerio-ini o gutuonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen.
Ngai wa muoyo amurathime praise team na muongerere. Riu ni ihinda ria kuhoera ciana citu na kuwitikia na witikio wa tumwo uria twitikitie tugitongorio ni Elder Ndegwa. Watoto wale tuko na wao, karibuni. Nani yako na poem? Aguna? Okay. Tosha. Song. Okay. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri, yanifanya niwe. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri.
ninarukana, ninasiri na Yesu. Thank you, thank you. Pigiwa makofi. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Jessica Mombe and I have a memory verse. Luke 2:52, it says, and Jesus grew up in wisdom, in stature, and in favor with God and all men. And I will grow up in wisdom, in stature, and in favor with God and all men. Thank you. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Trisha Madani and I have a song. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him me low, they are weak, but he is strong. Thank you. Thank you. My name is Precious Bamboy and I have a song. Sing. Amenitendea, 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 Emmanueli, amenitendea. Asante, pigiwa makofi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Ivan Tashlin Mokuhe and I have a song. Jesus love me, very, very wonderful. Jesus love me, very, very wonderful. Jesus love me, very, very wonderful. Oh, wonderful love. Thank you. Pigiwa makofi. Nani atatuongoza kwa Nani atatuongoza? Witekio. Hakuna? Okay, wasasi hebu tusimame. Oh, kuja. Okay. Okay. Apigwe makofi. Yule ajui na Kikuyu, useme na hiyo lugha unajua. Si ndio? Na wale wanajua na Kikuyu, waseme na Kikuyu. Sawa sawa? Okay. Ebu tu nijiteketie Ngai demwenehia wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwenehia wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ aciirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩkĩrĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe na ciana ici. Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici ũtũhete. Mũthamaki Ngai witũ, ona ũgaciĩtĩkĩria Ngai witũ cioke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ti-itherũ nĩ Roho waku Ngai witũ ũtuĩkĩte wa kwaria na aciari ao, onao enyewe Ngai witũ ũgatuĩka wa kũmahinyĩrĩria nĩgetha moke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani, nĩ ũndũ ona mahinda macio Ngai witũ mararĩ cukuru, Ngai witũ no ũramaikarĩtie kũu cukuru mararĩ, na rĩu Mwathani ũgatũcokeria ciana ici ciĩ ng'ima, na Ngai witũ tũgagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa mahinda macio Ngai witũ tũgũkorwo twĩ nao, mũthamaki Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai witũ gũikaranagia nao mahinda marĩ mothe Mwathani, me mĩciĩ-inĩ gwitũ makiumagara ona magĩcoka Ngai witũ, ĩtĩkĩra Ngai witũ ũkoragwo wĩ hamwe nao Mwathani. Tũramarigicĩria na thakame yaku ĩyo gũtarĩ Ngai witũ ũndũ ona ũmwe kana hinya ona ũmwe ũngĩtuĩka wa kwĩtiria, nĩgetha ciana ici cikarage ciĩgitĩre nĩwe mũthamaki Ngai mwega. Twahoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamareraga, nĩ aciari
ona aria tumatigagira mwathani ria twaumagara muthamaki Ngai witu reke mwathani Ngai witu maheage roho waku mutheru nigetha mamonagiririe o njira iria Ngai witu njega na iria ngimakuhiriria na kuri we muthamaki Ngai witu ni wega baba Ngai witu tondu we muthamaki mwega ni uri maroraga na ritho riaku Ngai witu tondu we nducungaga ona nduthia rugendo muthamaki mwega Ngai witu ni turenda gwitikia mwathani riria ithu tutari ho we ni ukoragwo ri ho na nikio mwathani Ngai witu ciana ici ni twakwihokera we tondu Ngai witu tungiciehokera Ngai witu o kana o ndangicihota muthamaki Ngai witu no we Ngai wacinyitana guoko gwaku Ngai no igutwika Ngai witu cia kuhotanirwo ni muthamaki mwega Ngai witu twahoera aciari mwathani nigetha Ngai witu mahe Ngai witu indo iria mari maheaga riria meku mucii ukamaheaga irio cia kumahe ona ukamaheaga Ngai witu indo iria ciothe Ngai witu ciana ici ibatariire muthamaki mwega nigetha ciana ici ikorwo ina thayo na ikorwo Ngai witu ina gikeno riria thiini wa mucii ucio muthamaki Ngai witu nituramenya Ngai witu economy ti njega no muthamaki Ngai witu turenda gwitikia Ngai witu we economy yaku ni njega na riu muthamaki Ngai witu ithuĩ tondu ciana ciaku mwathani no gutwika wa gututirira nigetha mwathani tuhote kurera ciana ici na njira yagiriire mwathani tukahoya mwathani Ngai witu ciana ici githii thiini wa church school muthamaki Ngai witu thie hamwe nao mwathani na roho waku Ngai witu atwika wa gutwarana nao muthamaki Ngai mwega na nigetha Ngai mwega na mutugi ciana ici twika cia kunyita maundu maria Ngai witu igutwika cia kubundithio kuu thiini wa church school muthamaki Ngai witu twahoera ona arutani ao mwathani mwega aria Ngai witu marutaga wira Ngai witu no horo wa kwirutira muthamaki Ngai witu rotwika wa kumarathima urotwika wa kumaiyuriria kindu na kingi muthamaki Ngai mwega nigetha mwathani matikanaraki kindu Ngai witu ndiria mwathani Ngai witu thiini wa micini yao ona ria magutungatira ciana ici muthamaki Ngai witu matikanaraki Ngai witu twamahoera wisdom yaku Ngai nigetha mwathani matwike Ngai witu aguthomithia ciana ici Ngai witu o uria mangitwika agukwenda makiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega baba tondu we wi Ngai mwega na itwe ni watuigua ritwa-ini riaku Ngai ithe Ngai muriu ona Ngai roho mutheru twahoya na twetikia amen thank you Kei tuhurire Ngai ruhi ni undu wa ciana citu riu ni ihinda ria kugoca Ngai na njira ya wini twambiriirio ni Bethel district andu a Betheli watu a Betheli na kwaya kiharagiria Bethel district Raina 225 Andu a Betheli please ni tuhiuha hiuha hanini Gutura gucaga mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩacihingagia nĩwe wa kũgocwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ ciama nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire ciĩranĩro ciake itikagore ona mathĩna maingĩ makĩngora nyina kiugo kĩa Ngai no ngahota ciĩranĩro ciake nĩ ciama nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ciĩranĩro cia Jesũ nĩcio ciama cia wendani mũnene na ũhonokio
Waya. Walio mbinguni kufurahia, walio mbinguni kufurahia. Mbinguni hufurahi mno mtu amwaminipo Yesu. Mungu humkaribisha pendoni mpotevu arejeapo. Haleluya, furaha nyingi, haleluya wanavyoimba. Kwa Yesu walio mbinguni hufurahi mno mkosaji anapotubu, atoke dhambini na hukumuni, azaliwe na Mungu Roho. Kwa Yesu walio mbinguni hufurahi mno waaminifu wajitoapo, kutangaza kote neno la Bwana, waokoke wengine leo. Kwa Yesu haleluya, furaha nyingi, haleluya wanavyoimba. Furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwamini kwa Yesu. Furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwamini kwa Yesu. Mbarikiwe sana kwaya yetu, mmetuimbia vizuri, na riu ni ihinda ria kunyita andu ugeni na kuigua manirira ma muthenya wa umuthi utongoretio ni Elda Wadimi. Mwathani Jesu arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njitagwo Kariuki wa Wadimi. Jesu ni mwathani na muhonokia wakwa. Gwenda kuoya kamweke gaka kwanirira maundu maya on behalf ya session clerk witu Elda Mugambi uria tutari nake muthenya wa umuthi, na ni atumite ngeithi ciake ni mwaciamukira. Ningi ni tukwenda kuoya kamweke gaka kwamukira o mwe witu thiini wa nyumba ya Ngai,
ithuothe tukire niguo tugoce mwathani hamwe muthenya wa 23 November mwaka uyu na wigue wi hari hagirire on behalf of the CAC session and the parish minister ule twinake muthenya wa umuthi igwana wa mukiritwo guku ni gwitu tugoce mwathani like because it is our father's house. Ni tukwenda kuria ka twina ageni akorwo wi mugeni na ni rita ria kuria mbere guthoma hamwe na ithwe no tukurie na gitio urugame hari uri niguo tukuone hena mugeni haria thutha ritwa na ingi kuria umite na kana ni urithogama hamwe na ithwe in a brief way. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Tago Samuel Kife nyumite kuria Nyeri ndokire kuruta wira na haha na thia PCA ndakena ni guka guku Ngai amwe amurathime. Amen. Murega kanitha murega ringi Mwathani agocwo. Amen. He marizwa njitagwo Peter Njenga wa Thara nyumite Limuru athoma kanitha wa PCA Ngecha Parish and Reverend Warutere and district is Nazareth district and Elder Ben. And when nilikuwa napita hapa nikasema nikifika nyumbani nitaangalia kama mko YouTube, nikapata mko YouTube and you are going great and may God bless you. Amen. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Jean Wambui wa Maina na ndi muhonoku. Ndirathamire itura riri ndeciria njuke thome guku na ni ndona ta ndithomaga guku Ngai amurathime. Thank you. No tukumuria ringi ageni murugame na koya ni kurugama ni undu wanyu niguo mamu tokoria Asante sana. Rĩu nĩ rwakwa ya kana nĩ rwageni. Haya, tunakaribisha sana wageni wetu. Mwitikire kuigua na munyitĩtwo ũgeni gũkũ nĩ kwega. Nae Jean na Kive mũngĩhota nĩ tũkũmũria tũnane vestry nĩguo twaranĩrie makĩria tondũ nĩtwaigua ta mũrĩthomaga gũkũ. Na ageni aitũ inyuothe tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai twarĩkia kanitha. Uguo mona cai ukinyuo no andu othe nginya inyue karibu sana. Umuthi turatongorio ni district ya Betheli na mumo kuma githomo gya githungu nitumahurire ruhi na ni maratutwarithia wega. Brigade niyo magakorwo wira next week mweri 30 no magakorwo wira first service. Ndandu ni gwakorwo na commissioning ya na kuheana badge. Na kio githomo gya keri gatongorio ni CAC session tondu tugakorwo tukiingiria atongoria aria turathurire wira uguo atongoria aria othe marathurirwo tukaingirio wira muthenya wa Sunday uguo ni CAC session igakorwo wi wira kuma gwi Christian education ni turamenyithio twina TE ya teens ni yoretwo TE teens workshop for book 3 and book 1 igakorwo ku kimya giki giukite mweri 24 25 na 26. Na 26 Christian education magatumenyithia niguo gakorwo na seminar ya teens na ni teens othe to aria marari maroka TE, so all the teens magoka na ni kwambiriria thaa 4 kuma kwi brigade turamenyithia horo wa commissioning yo is Sunday ya brigade na ciana
igoka themwe mahoya maitũ ma district no ũrĩa tũthiaga Wednesday na andũ no makiuĩ kũrĩa mabangĩte district-inĩ ciao. He maũndũ mekũhanĩka December tũkũmenyithio mweri mũgwanja ũrĩa tũĩ twĩna mũthenya ũrĩa tũtuĩte nĩguo tũgaoka gũcokanĩrĩria indo cia kũgũra equipment cia youth, the youth hall. Ũguo twĩharĩrie wega nĩguo wĩra ũcio tũkarĩkia mweri mũgwanja. District citũ ciothe nĩ tũramenya nĩ irathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Nĩ tũĩ kũrĩ marĩkĩtie already ũrĩa twarĩkanĩire na kũrĩ angĩ nao marathiĩ makĩrutaga wĩra ona ithuothe tũkĩ-target kũrĩkia na tũkĩrĩrĩrie na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Mweri 14 twĩna Christmas carol service, mweri 14 is Christmas carol service. Ũguo tũigĩthagathage na ũhoro ũcio nĩ ũratongorio na nĩ ũreharĩrio wega nĩ youth, I think hamwe na priest. Mweri 17th December twĩna kĩathĩ kĩa irio cia Mwathani kĩa mahinda maya ma thigũkũ. Mweri 19 kwĩna gĩathĩ na gũcerera andũ arĩa akũrũ mĩciĩ-inĩ yao. Nĩguo mweri 21st December tugakorwo na graduation ya TE gĩthomo-inĩ gĩa kerĩ. O toguo tuga ũhoro wa youth hall mweri mũgwanja reke tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩrĩria na indo icio cingĩkũhota gũkorwo ciũkĩte tene nĩ wega. Ona tũngĩrĩkia by Sunday mweri mũgwanja tũgoka kũgoca Mwathani tuge tũnginya twetererie mweri mũgwanja ati deadline tũkĩciũke tene. Ona tũngĩmagũrĩra mweri mũgwanja tũgamũtungatĩri tũgacikommissionia kĩrĩguo wega. Ũguo please district reke twĩrutanĩrie na nĩ tũkũhota ũguo. Shakaina Presbyterian nĩ maratũmenyithia kwĩ mwaka ũrathiĩ na mbere, nĩ maraka abolition block na irathi igĩrĩ na small hall hau igũrũ na hihi na part of the work ya gũhũra plaster mwena wa nanja wa thukuru na nĩ mathiĩte wega. Ũguo nĩ tũramenyithio tũngĩkĩona tũkĩrwo tũhũthĩre gate ĩno ĩngĩ wanzi na well mwaka ũgĩthiĩ na mbere twĩtĩkĩre gwathĩka na tũracokia ngatho ona nĩ wĩra ũcio ũrarutĩka. PCMF mwena conference ya Presbytery kũrĩa Ruiru mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 9 na nĩ njũĩ PCMF nĩ mabangĩte ũrĩa mũthire wao nĩkĩo ũrĩa ona amwe mena PCMF uniform tondũ magũcoka mathiĩ Ruiru town. Kwĩna ũhoro ũcio wa kũingĩria atongoria arĩa marathurirwo na andũ arĩa mekũruta wĩra mwaka-inĩ wa 2025-2026 na semina ya nĩ ũndũ wa commissioning ĩgakorwo kuo Saturday ya mweri 29 Saturday nĩ ĩroka na nĩ kwambia thaa 2 na no ĩgatuge nĩ atongoria parish group leaders na group reps arĩa marathurirwo marĩ reps a ikundi thĩinĩ wa districts na makaingĩrio wĩra Sunday ũguo tuga gĩthomo gĩa kerĩ. Nĩ mũtugo witũ gũthoma marĩtwa marĩa mathurĩtwo ũguo nĩ mũkũgirĩrĩria thome ona ihenya. PCMF Anthony Kamura, Peter Mugai, Martin Mugambi, Eric Gatofu, Amos Kiarie, William Wanyaga, Umasgir, Naomi Thade, Sarah Mathenge, Mil Kashege, Mother D'Souza and Karemi. Youth Catherine Wabui, John Mwangi, Lynn Sharon Wanjiro, Ian Budhia, Edgar Karaoke Brigade, Rehab Mugambi, Bernard Maina, Ruth Jogona Britton Dongo, Alice Wanjiko, Boys Captain Jimris Kidura, Girls Captain Grace Mwangi. Church School Anthony Kirufi, Nora Karanja, Anne Gashogo, Esther Jerry, Christian Habela, Rosemary Waweru. Christian Education Tabitha Kimani, John Mudia, Mary Kamau, Nancy Joroge, Faith Wambui. Health Board Joaquim Bogwa, Agnes Kamunya, Lilian Gikurumi, Julia Dhingu, Shifra Joki. JPRC Mere Jega, Geoffrey Kiromo, Lucy Thade, Victoria Kenyua, Beatrice Kenyua. EVC Monica Jogona, Eliud Dongo, Roda Mugai, Nancy Moirole, Jacinta Jogona. Praise Team Rogers Mwaneki, Lucy Kiarie, Esther Kamande, Anthony Muturi, Masi Kamau. Choir and Kenyanjui, Teresia Wanjiko, Irene Jenga, John Gadaya, and Tabitha Wahio. Ashas, Beatrice Maina, Eric Moge, Jude Nyagodhie, Ken Wainaina, John Wero, PSC, Charles Karanja, Christopher Mwangi, Anne Wamboi, Moses Geshohe, and Rachel Gashina. Deacons, deacons neige onao na gonata mumoi. Gonata deacons turamamenya na marĩtwa macio nĩ tũgũikia
macio marathie screen-inĩ na tũkũmaikia thĩinĩ wa WhatsApp group. Na deacons nĩ marokire seminar ya mũthenya wa ira. CBM officials, Chairperson Elder Lucy Wanjohi, Secretary Elder Samuel Mugambi, and Treasurer Deacon Anne Wambui Shege, Succession officials. Elder Samuel Mugambi, Session Clerk, Treasurer James Wandimi, Peering Elder, Elder John Degwa, Financier Elder Lucy Wanjohi, and of course wafishi ya session dikiri complete itari na moderator who is Reverend Isaac Migwi. Kuma tunadomehereirwo ni edo wao kuma district ya Shalom turamenyithio ati family ya Mr and Mrs Jeha ni matigitwo ni nyina wao, nyina wa Mr Jeha mathiko magakorwo muthenya wa kana kuria ka Mwangi kimya giki tukite itura riretwo Gatei na Gatundu North. Tugacoka tukamenyithio kuma nayo district ya Bethany ni family ya Veronica Karovia ni morirwo ni nyina wao ni ahurukite na mathiko magakorwo mweri 28 November Friday no turukite kuria gwitagwo Ngano Njororoko Nyandarua County. Ni give kuma district ya ntwanyita information also kuma district ya Betheli. Betheli ni ndirageria twamenyithio yes kuma Derek Macharia Murimi na kene ureirwo ni ithe no kuma kuria Kirinyaga ithe ari kuria Kirinyaga Kiruguya na uhoro wigie mathiko na maundu macio mangi ni tukumenyithio tondu uhoro ucio no hindi woka. Tukiri ro hau hari umwe witu kuma kwe district ya Betheli wiriga gutigwo ni mu the spouse na hamwe na ithui na ni araigua akenda gucokia ngatho in person. Nitwega tumwitikirie gwika uguo Ruth Jerry Njoroge sijui yako wapi Ruth ni ucio roka nato bibi karibu Ruth, asante. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ruthi kana Mama Victory. Ndĩ mũhonoku. Ũhũthĩ ndaiga njoe kanya gaka tondũ nĩ tũcokete kuma gĩcagi. Na ndaigua ndĩna wendo mũingĩ wa gũka gũcokia ngatho njuge nĩ thengio mũno nĩ ũrĩa mwanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndararĩ na ihinda rĩritũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai nĩwe ũĩ na nĩwe wĩna gĩtũmi tondũ twarĩ ngari ĩmwe, but ena gĩtũmi gĩake, nĩwe ũĩ ekire ũguo nĩ ũndũ wake na ithuĩ tũgĩ-survive. Ũndũ ũmwe ingĩenda kũmũria nĩ atĩ mũndũ akĩhoya kiu no kĩo kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmũria mũgatũririkanaga mahoya-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Kanitha rũgamani tũhoe na this family. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Ngai na twambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru na rĩ hinya. Ũkoragwo ũmenyete no kataũkĩrwo nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũikaraga na mahinda mothe mamũkoniĩ. Ihinda ta rĩrĩ rĩa Ruthu nĩ woĩ nĩ gũgakorwo gũikarĩte ũũ, ona ongorwo harĩ we kũrĩ ciana ona kũrĩ ithuothe tũtioĩ ũguo nĩguo gũgakorwo.
na tondu niguo kuri mahinda maya mwathani twamaneana na kuri we tukigucokeria ngatho ni undu wa hinya uria ukoretwo nyitiriire mutumia uyu na twana twake ona tugagucokeria ngatho ni tondu we noe unyitiriire rucio rwao mwaka uyu ungi wao na mahinda maria mothe mangi meguka na riu undu uria tungiguthaitha ni ati kiraniro giaku kiria wereire andu aku ati ndukamatirika na ndukamatiganiria kirohinga kuri family ino umaturie umamenyereire no maikaritie twamahoera kirathimo gia thayo na hinya ona wako kuona na gukumenya na njira itiganite no ture wigocithagia na family ino. We give you praise ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. God bless you. Mwathani arogocwo. Undu wa mwisho ni twina this wall clock. Iheanitwo ni one of our members kuma Bethany district na riu ihinda riri ni mutungatiri ni akuoya niguo thii na mbere na kumiamura. And thank you so much that member from Bethany district. Na mutungatiri ni agututhomithia thaa ni yake kanitha-ini tiga kurora thaa. Thank you. Thank you. Bethany erodomwe ni ukianekererie thaa ino nigetha kimirutire wira rugamani kanitha. Thaa ino mumemba ucio atirigirwo hindi iria thaa ici cieri ciakomete na ikaga kuruta wira. I know many of you can relate to that. Na ikarite hau akigua ni ekwenda gukiheana tha, and we thank God for that member. Na tukahoya tukiamukira kiheo giki kuma kuri we nake Ngai aromuonekanagira ithe tiguoi arokaga ihinda riria riagiriire o toguo angiririria na ithui twarora thaa eno tukona mathaa maitu uria mahana ithe tiguoi mutiuge ameni. Horo wa thaa kanitha-ini ti cia gutwira mathaa ma muhunjia kana ma kwambiriria githomo. Thaa ya kanitha yugaga undu umwe ati mahinda ma andu acio mokite ni magere ni Ngai koguo mahuthirwo na ugi. Bwana Yesu asifiwe. Ituririkanagia mahinda maitu hari hindi marithira no turo witu kinya muico koguo andu mebange na mathaa maria mahetwo ni Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo ndukanarore thaa iria uge ati githomo ni gikire atia ni gicereirwo kana ni kianjia tene to gucererwo ona ngoro mgo wa gucererwo nikuo kuroragwo muno ona gikingianjia tene mugakiugaga ithe tiguoi riu kianjia tene mukauga no thaa wira wayo kanitha-ini ukoragwo wi wa kuririkania shirika ati mahinda mao ma gutura guku thi ni magere ni Jehova. That is the purpose of the wall clock in the church hall. Riu rekei tukiamure thaa eno ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mutheru. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa mumemba ucio uheanite na kona kwina ubataru wa gukorwo twina thaa teno digital. Na riu tukimiamukira mwathani ni twahoyo nake mahinda mothe ma kumucerera na ma kumwikira na ma kumuhingiria maundu mamukanie. Mwathani utumage amakenerere ni tondu ni aiguite na akaiguitheka ngoro-ini yake ati ona ithui ni tukubatara thaa iraturirikania uria uceragira andu na mahinda ma mundu moturo wa guku thi uria mahana. Riu thaa eno thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru ni twamiamurania na mawira mangi mothe ma kawaida ma guku thi. Ino etuike ya kuhuthikaga nyumba-ini ya Ngai kuririkania shirika uhoro
wa mugendere wao kuririkanagia cirika ati mahinda mao ni magere kuririkanania ati mahinda ni twagiriire gukorwo turi aramati ega amo na nigetha makugocithagie na tukugocithagie o tugitaragwo horo wa mahinda maitu riu ritwa-ini ria Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ni twakiamura tha eno ugani ameni amen. God bless you. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai witũ iheo tũtongoretio nĩ our elder Florence. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo atĩrĩ wa mũkoma na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ niĩ kũmũtongoria ihinda-inĩ rĩu rĩa kũruta iheo citũ. Nĩ ngũria deacons moke haha mbere nĩgetha manyite baskets na nĩ kũria mũmwe wa praise and worship please ateithie kũnyitĩrĩra basket ya Masi. Teresia. Deacons please. Thank you. Nĩ ũndũ wa arĩa mena marahũthĩra M-Pesa nĩ ngũria media team please display the pay bill number. Tumaini district mumeba wa Tumaini please no tujie kuma mweno uyu wa kwaya na aria twi iguru please baskets si ha mbere we can use those baskets. Mwena uyu na ageni aitu feel free kuhuthira basket ini kana pay bill. Wow.
twambe kanitha turugame. Za kazi njema nyoyoni mwenu taimaliza siku yake Kristu Yesu. Tucokia ngatho. Baba mwega na mutugi nituoka nyari-ini ciaku mwathani wihara umuthe Jehova tukiambararia ritwa riaku mwathani tukiuga wi mwega wi mwagiru na gutiri ungi tawe mwathani. Thengio baba ni wendo waku mwathani uria baba tukinyithie haha turi Jehova. Ona thikio baba tuoka gucokia ngatho na kuambararia ritwa riaku mwathani ni tondu ni utwikire Jehova na nikio na mbere itu mwathani tukire na iheo nyumba-ini yaku Jehova. Niturahoya mwathani uciamukire na uririkane mwathani ona othe mwathani wahota gukorwo na kiheo Jehova giake kirarihie nyumba-ini yaku Jehova. Ukorwo waku marathima na mawira maria mothe marutaga Jehova mayurire na wega waku mwathani. Nacio cioka nyumba-ini yaku mwathani tukahoya cikorwo cia kirathimo kuri andu aku Jehova nigetha citeithie mwathani kutheremia ritwa riaku mwathani kuria aria mokiwe na aria matawe ritwa riaku Jehova. We honor you because you are King and Lord, dear Lord. Tukahoya mwathani ona aria baba moete imwe cia irio mahete mwathani makoya 10% Jehova magoka gucokia kuringana na kurehe nyumba-ini yaku mwathani. Tukahoya mwathani umahingurire ndirica ya irathimo Jehova gwaku kuma nyumba-ini yaku Jehova cimakinyirire mwathani na kiria kimetigiirie Jehova tukahomeherire na kindu giothe mwathani kingiuka kuthukia Jehova tondu we ni wo marathimite Jehova. We thank you Jehova God tondu ni mathikite mwathani magathikira kiugo giaku mwathani ona mwathani maririkane no marathime Jehova. Tukahoya mwathani ati ni gututongoria mwathani tutandu aku mwathani nigetha tuyuka nyumba-ini yaku mwathani tugoka with thanksgiving in our hearts Jehova God tondu ni turathimite no gatwika wega ni undu wa ritwa ria Jesu mwathani twahoya na twetikia amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ni tuthiite wega riu ni tukuigua mathoma maitu ma muthenya wa muthi. Ithoma ria mbere tuguthomerwo ni Mary Mbogo na ria keri tuthomerwo ni Miriam Shoba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maritwa makwa njitagwo Mary wa Mbogo na ndi muhonoku. Ni nyenda mwathani ni tondu wa kuhonokia tondu ni ahonokagia atumia na kameka maundu manene. Tuguthoma Thaburi 126 namba cia gutara ni 745. Thaburi 126 twambiririe hau imwe nginya ithathatu na ni tuguthoma. Riria Jehova agarurire a Sayuni aria atahe akimainukia ri twahanire tandu mekurota. Tunua twitu hindi iyo tukiyura mitheko nimbe citu igakiyura mukunguyo hindi iyo nduriri-ini gugikiranwo atiri Jehova ni ekeire andu aya maundu manene. Eni ni maundu manene Jehova atwikire na ithue ni tugukena ni undu wamo. Namba 4 Jehova kirikie kugarura atahwo aitu mainuke ta uria njui cia guthini icokaga kuihura. Aria marahanda na maithori makagetha magikunguyagia. Mundu ona angithie akiriraga akuite mbegu agicihandaga gucoka agacoka agikunguyagia. Ena itea ciake cia ngano. Ngai arathime ciugo ciake. Turathoma Mathayo 9
kumia 35 to 38. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Miriam Somba. Mathayo kenda kuma 35 nginya 38. Nake Jesu agĩcanga matũũra-inĩ mothe na mĩciĩ-inĩ yothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, o akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, na akĩhonanagia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe. Na rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ nĩ manyamarĩkĩte na makahurunjũka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ti-itherũ magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Gũkinyia hau. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo. Rwĩmbo namba 483 gĩcunjĩ kĩa mbere na korasi nĩgetha tũharĩrie Ũtaraũre Mwathani, ũtaraũre, tetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũtaraũre Mwathani, ũtaraũre, tetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo thayũ ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo thayũ ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nĩtũgũkũhoya Ngai ũtũme tũigue mũgambo waku, na mũgambo waku wa ũkinyia kũrĩ ithuĩ, wa ũkinyia matũ-inĩ maitũ, wa ũkinyia meciria-inĩ maitũ, wa ũkinyia ngoro-inĩ citũ, ũtũme tũtikomie ngoro citũ. Arĩrĩria ngoro citũ nĩ tondũ twĩtire wĩna gĩtũmi gĩaku, ũtũrutire mĩciĩ-inĩ gwitũ twatiga maũndũ maingĩ tũngĩkoretwo tũgĩka mathaa-inĩ ta maya, na waiguithia ngoro-inĩ citũ kana ngoro citũ atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ ngano ũcio wa andũ aku nĩ ũtũkenagia na ũgakũgocithia. Kiugo gĩaku kiugĩte ndwaraga metha arĩi matarĩ ho. Mũgate ũyũ wa muoyo ĩtĩkĩra kwenyũra mbere itũ, nĩgetha tũrĩe na tũhũne ngoro-inĩ citũ, ĩtĩkĩra gũtwenjera gĩthima kĩngĩtũnyotora na kĩngĩtũma nyota ũrĩa twĩ naguo ũthire, nĩ tondũ we wĩ gĩthima kĩa muoyo. And therefore, God, we pray that you may speak to us. Arĩria ngoro cia andũ aya megũkira na arĩa angĩ ona maratũrũmĩrĩra me kũraihu. Nĩ twahoya ithuothe ũtũnyitithanie magũrũ-inĩ maku, ũtũhe rũgai rũu rumanaga na kũrĩ we. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tunaweza keti. Mtu wangu ako nasi leo, ningeomba salimie kanisa
Kabla tuingie katika neno la siku ya leo, Lea, you can say hi to the church. Mwathani arogocwo. God is good All the time. and all the time. He is good up to this moment. Njuge nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, nĩ amenyereire akandungatĩra, na ngaigua tu kũiganwo nĩ wega wake. Nĩndĩrauga atĩ hau nginyĩte ti hinya wakwa, no nĩ tondũ wa tha ciake. He has been a faithful God. Wiki icio ithatũ tũtakoretwo twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ motungata hapa na pale. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. God bless you. Thank you. Mpigieni makofi. No wega kuga nĩ gũkoragwo na my cousin gũkũ. Onokorwo nĩ mũmemba wa Kayole, no rĩrĩa aikaraga na haha rũgongo, no ngoro nĩ anjĩraga ndigatinde ngũmũgweta, nĩ athomaga na ithuĩ kaingĩ. My cousin ndũkĩrũgame. Nancy. Geithania na kameme. Nĩ mũmemba wa PCA Kayole. No rĩu tondũ aikaraga na haha ũguo, rĩu rĩrĩa aremwo nĩ gũthiĩ Kayole agagĩũka gũkũ Mũkũyũ. Ĩni. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Nancy Wambui, na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Isaac na Lea, they are my first cousin. Na ndimenya kĩrĩa tũranagia nao, tondũ o kũrĩa ndathamĩra magoka. Manyambirie rĩrĩa mendanaga ũthĩrũ, me youth, makĩngora parish ya ũthĩrũ. Isaac akĩingĩra ũtungata, ndatungataga hĩndĩ o Assyrian parish, Ngũrũi, akĩngora kũu ndĩ ndikoni. Nĩndamwamũkĩrire na Lea, na atungatĩri na athuri a kanitha. Rĩu ningĩ our cousin Mr. Kũng'ũ, rĩrĩa etirwo, twetwo family members harĩa twathire tũikare. Ningĩ ngĩone haha, na nĩndathamĩire na gũkũ. No Ngai nĩ mwega tondũ gwĩciria Isaac, ũrĩa tũreretwo nĩ mami na mami wao, twĩ ciana nini, tũtũrĩte tuonirio wendo na kwendana. Ona rĩrĩa ndimuonaga tarĩ mũtumia wa my cousin, ndĩmũĩ she's my sister in love, na nĩtũmwendete mũno. Kuoguo wendo ũcio ngwĩciria noguo gucanagĩrĩria o harĩa athiĩ. Nĩho Mwathani andũmaga njikare itũũra rĩu nĩguo ahoyagĩre. Hĩtũkaga haha rĩmwe ngaingĩra, ngamwĩra mũtungatĩri hoera, ndathiĩ wĩra, nĩndĩĩte maguta make, na nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũtungatĩri family itũ. Mwathani agocwo. Thank you. Amen. Thank you Nancy for ona ndiraririkana atĩ nĩ tuthiũrũrũkanaga ũguo. Nĩma, that is the truth, and we really thank God for that. He rwĩmbo rwĩ number 284. Number 284, mũngĩrũhumbũria ciugo cigana ũna kwenda kũgweta rwĩmbo-inĩ rũu tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Number 284, arĩa maramanage macini citũ. Number 284 rwĩragwo magerio nĩ makĩ. Andũ arĩa mangĩkorwo moĩ rwĩmbo rũu maybe nĩ anini mũno, no nĩ rwĩmbo rwega. No niĩ njũĩ wa ndimi ndangĩaga kũrũmenya, mena Timothy. Rwĩragwo magerio nĩ makĩ, nĩ magũkuonagia ndũra kinya waku igũrũ. Aya renda sing tũine rwĩmbo rũu, nĩngwenda tũrũine wega tũhoreire. To sing. Magerio nĩ makĩ, nĩ
kuona hinya wa mũtharaba ũtariĩ tarĩ kĩama ndũkorie magerio wona wagerio ndũgatetie tainĩra mũndũ ũcio ngĩkorasi ĩyo ũmũrorete ũngĩenda kuona hinya wa mũtharaba naguo ũtariĩ tarĩ kĩama ũkorie magerio. Amen. Praise the Lord. Twina ihinda rĩna ũritũ mũnene mũno wa ũtũũro, na Mwathani nĩ akoretwo akĩaria na ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya na amwe aitũ nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo makĩgerera kana marona kana maragerera thĩinĩ wamo. Ona rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa ũikarĩte na ũrĩa ũraithio ũgĩikaraga, na ũgakora andũ aingĩ nĩ marekora me ta mangĩhotwo na mena mateta maingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. No Mwathani arekĩra kiugo gĩkĩ
thĩinĩ wa ngoro yakwa njũke tũkĩaria ũmũthĩ, na nĩ ndĩrahoya nduĩke faithful nakĩo nĩ tondũ I want to believe it's a word of the season. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũthomeirwo ciugo cia gũtũtongoria thĩinĩ wa Psalm 34 ĩtwĩrire atĩ the Lord is near to the broken hearted, gĩkĩrwo na Gĩkũyũ no tũmĩone wega, nake ũrĩa oherete, na kũhera gũkũ ti kũhera gwa kwĩrira, nĩ kuma ũrĩa oherithĩtio. It is from that root word, ũrĩa oherete kana ũrĩa ogereire ruo-inĩ rwa mũthemba, kana kahera thĩinĩ wa roho na ngoro yake kaigua ĩna gũturwo kũingĩ. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ atĩ nĩokaga akamahonokia. The Lord's promise is that he comes to save. Nĩokaga kũhonokia mũndũ ũcio crushed, kana ũcio oherete roho-inĩ, crushed in spirit. Na twacoka twathoma Thaburi 126, is a famous psalm. No nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, I'm interested much with verse 4, 5 and 6. You know verse 4, 5 and 6. Yugĩte restore our fortunes. Atĩ Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke. Ta ũrĩa njũĩ cia gũthini kana Negeb is also what the Bible is saying in Kikuyu, icokaga kũiyũra. Verse 5 wĩkoiga arĩa marahanda na maithori nĩ makagetha o magĩkũngũyagia. Mwathani aheo goci. This is a promise yerĩirwo andũ a Ngai arĩa matahĩtwo bũrũri-inĩ wa ithamĩrio, atĩ the verge ya gũcoka bũrũri-inĩ wa Juda na Bethlehem. Mwathani akĩmerĩra, even though gũkũ mwacoka maũndũ marĩa mwatigĩte nĩ maunangirwo na makĩthũkangio na makĩharagana, gũtiarĩ kwega, no thĩinĩ wanyu nĩ mũkuĩte mbegũ ĩna umithio. Even though mũgakorwo mũkĩhanda mbegũ ĩyo mwĩnayo na ruo na maithori, mũkĩonaga kĩrĩa mwarĩ nakĩo nĩ gĩthũkangie, na kĩrĩa mũcokanĩrĩirie nĩ kĩaharaganirio, Mwathani akĩmerĩra nĩ mũkagetha mũgĩkũngũyagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And it was also, this verse was also speaking presently in their current situation. Tondũ gĩa mũico roiga arĩa marahanda. You know, mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga akuĩte mbegũ agĩcihandaga. You know, when you are serving God with your pain, rĩrĩa ũratungata Ngai ti atĩ gwaku nĩ kwega no nĩ umagarire, nĩwe mũtongoria no ruo ngoro-inĩ yaku nĩ kunangĩka. Yani nĩ ta wĩkĩrĩte nguo ihithe, unangĩku wa ngoro yaku. Arĩa mathiaga makĩrĩraga makuĩte mbegũ ĩyo agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mwathani akĩmerĩra na itĩa ciake icio cia ngano, even if mĩgũnda ĩrĩa mahandaga rĩu yahanaga ta itira, Mwathani akĩmarora akĩona they don't need to get crushed. Nĩ marabatara magĩe na mwĩhoko, ti merĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa makorire kũu, kana marĩrio nĩ anene arĩa mamarigicĩirie mamere atĩ nĩ gũkwagĩra, makĩragwo tutapanga tutaamua. Ti merĩrwo maũndũ ta mau. Mũgambo ũkiuma kũrĩ Ngai wa kũmera nĩ mũgacoka mũgĩkũngũyagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And that is the line of the message today.
O terea Jesu aririe kuri arutwo ake in Matthew eo tuthomire kenda mwari wa 35 ginya wa 38. But I'm interested from verse 37 and 38. You know, take us that one. Na riria onire mururungano ya andu mirurungano andu monganite magithie gucaria Jesu nigetha merire kiugo kia kumomiriria. Well, Jesu amarora uria mahanaga akimaiguira tha ni undu ni manyamarikite. Amen. Ni manyamarikite na makahurunjuka ta mburi itari na muriithi. And I want to believe that statement ya Jesu Kristo in this verse nera taura situation nyingi iragererwo ni andu ihinda ta riri. Nera taura family nyingi ni tondu ni turahana ta turaikara ta tutare na mwene. Na ningwiraga andu agithungu rucini, when you observe the news na kiundu kimwe kiraheire kieha ni undu urahanikire kuria Murang'a ati tear gas no ikio ni andu atekumaidi ati hau araikia tear gas ni petrol station na atekumaidi ucio muikia tondu tutimoi ati disaster ria ngioneka mwaki ungiripuka kuma a petrol station. This is the situation we are finding ourselves in. Situation ado utara makira ona adu aria maraturoboia, they are not there for you, they are not there for us. To situation ine to ona to kwaragia handu hangi mundu ndaramaka ati no ahingure handu anyarire ciana na indo cia kumathenia na cia kumoraga. Jina la Bwana litukuzwe. Te mundu no ahingura kirabu na ciana ciake itigathie ho, no ni etereire ciana cia andu angi tondu ni aramenya kuu kwina ciana irathomera kuo ciuke inywe ho ituike mboga. This is the situation we are having. Andu anyamareku manyamarikite na matare na muriithi uramarumbuia. We were presented with such a situation. Na muthenya omwe tugitana mucemanio wa parish tukiambariria andu acio itura riu tukiuga ngikorwo ciana citu ni igukwira kou wambiririe na ciao. Mwathani aheo goci. We are having neruo ruingi muno muciari kurera mwana na kumumenyerera nake mundu ungi ni biashara arahura na kuraga. It is hard to believe that such issues are happening. Na maundu tamaya marakika na marathie na mbere ni maratuma ngoro cia andu angi ciage mwihoko. Hindi iria warera mwana wa mumenyerera wa muikaria wa mugitira wa murora onire ati his crime at a crime ugakora ni athukanga ni atuika kindu kingi. Mwathani arotwarahurira hinya wa mwihoko wa ngoro citu. Hindi iria maciria maitu makuanite ruo rwa maundu marathenia miturire itu, when we are burdened with so many issues, who will come to the rescue of his people? Ona hindi iria ngoro citu iraigua ta kiria kinyitireire ni karurigitu tutekumenya rucio rugaikara atia kana gugathie atia. Mwathani aroturirikana gutucokeria mwihoko o toguo Ngai ariirie andu a Isiraeli moima bururi wa ithamirio macoka kwao. Ngai akimariria kiugo kia mwihoko nigetha kimaturie ni tondu kiugo kimwe kuma kwi Ngai nigituragia mundu muoyo. Jina la Bwana litukuzwe. Na muthe ni tukwenda twaranirie na Ngai atwaririe. And I would wish to speak to those people maragerera ruo-ini in their painful moments.
thĩinĩ wa maũndũ mataramenyeka na matangĩtaũrĩka, ona maũndũ maritũhĩirwo nĩ marabatara mũgambo wa Jesũ ũrĩa wĩ Mathayo 11 mũhari wa 28 wa kũmera ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ anogu na mũtitikĩte mĩrigo, with a promise atĩ nĩ ngũmũhurũkia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ marabatara macemanie na Mwathani ũrĩa waririe thĩinĩ wa John 14 to the disciples, moinĩkangĩte ngoro na magĩte mwĩrĩgĩrĩro, akĩmera mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete niĩ. We need to hear the voice. Let not your hearts be troubled. Praise the name of the Lord. Mĩgambo ĩngĩ nĩ tũthĩnĩtie mũno, maũndũ mangĩ nĩ matũnyarirĩte mũno family-inĩ. You know, kwĩna andũ marathĩnia family na magacingĩrĩra ikenda kũhocoka kana ikenda gũthira kana gũthirĩrĩkĩra. We need Ngai atwarahũrĩre mĩgambo yao ya mĩgambo ya kĩrĩgĩrĩro, mĩgambo ya gũtwĩkĩra hinya, mĩgambo ya gũtwĩra atĩ magetha maitũ matigũthira. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mĩgambo atĩ kwĩna mũthenya tũrĩona maũndũ mahana ta iroto, o ta ũrĩa Isiraeli monire hĩndĩ ĩrĩa Ngai watũhũndũrire tũgĩkora nĩ twacoka bũrũri wa mũgate, twahanire ta andũ mekũrota. Ngai arwarahũra mĩgambo ĩno kũrĩ andũ a Ngai, so that our people will not crash under the weight ya maũndũ marĩa maragerera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We ũthuthĩkĩte ngoro na we maũndũ makũhinyĩrĩirie, wanagerera storms, kana we ambao unapitia katika dharuba fulani, we ambaye uko na maswali ambayo hayana jibu, we ambaye uchungu ambao unaupitia hauwezi ukaueleza kwa yeyote yule ili akaujua. Ngai arokwarahũrĩra mwĩhoko mwerũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩgetha ciũria iria itangĩcokio nĩ mũthuri waku, ciũria iria itangĩcokio nĩ mũtumia waku, ciũria iria itangĩcokio nĩ mwana, kana iria itangĩcokio nĩ mũciari, ona iria thirikari ĩno twĩna ĩraremwo nĩ gũtũcokeria, tũgĩe na anja kuma igũrũ. And the voice of the Lord can give comfort, can give encouragement. Mũgambo wa Ngai ndwĩtiragio nĩ kĩndũ ona kĩ, wathĩkagĩrwo nĩ njũĩ. Mũgambo wa Ngai wathĩkagĩrwo nĩ huho, mũgambo wa Ngai wathĩkagĩrwo nĩ maĩ ma mũiyũro mũingĩ, nĩ marũgamaga Ngai angĩaria. Mũtiuge amen. Mũgambo wa Ngai wathĩkagĩrwo nginya nĩ thĩ. Ngai anarĩria thĩ ĩgatũka ĩkameria andũ. Ngai anarĩria huho ikarũgama kana ikarũgamia ũru, andũ a Ngai makahonoka. Ngai anarĩria ona huho icio cia ũru wa kũninana ikarĩria mahĩndĩ momũ inavarĩ, mahĩndĩ makagĩa muoyo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tũrabatara twarahũrĩrwo mwĩhoko nĩ Ngai wa gũtwĩra that we can face our tomorrow with the courage of God. Ti ũndũ atĩ twĩna hinya, no nĩ tondũ Ngai e muoyo. Na Ngai aria, all storms keep quiet in the name of Jesus. Na nĩ tũkwenda kũririkana ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũma tũrabatara tũkue. Ũma wa mbere nĩ atĩ maũndũ-inĩ mau ũragerera ndũrĩ wiki. You are not alone. Ndũrĩ wiki wĩna Ngai. You may feel lonely today. No ũigue family yanyu wĩ wiki, no nĩ ngwenda gũkũririkania o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai e hamwe nawe ũru-inĩ ũcio ũrona. Maitho maku matingĩmuona, no ũma nĩ atĩ Ngai e hamwe nawe. You are not alone. Jina la Bwana litukuzwe. The second truth is atĩ mũkuru kana the valley, mũkuru ũrĩa ũragerera ũcio tiguo ũrekĩra gaturumo harĩ rũgano rwaku. Hallelujah. Your story is not defined by the valley you are going through. Rũgano rwaku rũtigwĩkĩrĩrwo full stop mũkuru-inĩ ũcio. Hallelujah.
mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo niĩ heria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka tanjĩrĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ na gaturumo karekĩrwo. There is no full stop even though you are in the middle of that valley. Gũtirĩ na full stop ũgwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ that is not the end of your story. Praise the name of the Lord. The third truth is nĩ atĩ nduma o yothe ĩngĩkorwo ĩkũirigĩire, the darkness you are facing ndĩra-define destiny yaku. Destiny yaku ndĩrĩ hau ũru-inĩ ũcio na ndume-inĩ ĩyo ũrona. Ĩyo nduma ĩho, yes, reke ikare. Ona itu rĩa nduma rĩrĩa rĩ bũrũri-inĩ witũ reke rĩikare. No ithuĩ we refuse to be defined. That is not our destiny. It is not even the destiny of our nation. Bũrũri witũ ndũkũ-define nĩ itu rĩu rĩkuo. No, we refuse ta andũ a Ngai na andũ a mũhĩrĩga wa wĩtĩkio. Mũtiuge amen. We cannot be defined by that. Praise the name of the Lord. Kana nduma nĩ kũneneha atĩa? You know na tũngĩtungumanio. Ĩrai andũ acio athingu. Hĩndĩ ĩrĩa magwĩta no ta mekĩte atĩa? No ta marũgaime. That is the promise of God. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrai acio maraturwo. Hĩndĩ ĩyo marĩ arwaru. Nĩ moimbũre atĩ ũhonio wa Ngai wa igũrũ rĩao. Ĩrai acio mahinyĩrĩrĩkĩire. Mwathani no ekũmatira rĩngĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We are not defined. Our destinies are secure thĩinĩ wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We mwĩhoko wa biacara yaku ũhana to tarĩ na njĩra. Akagũkwĩra ndume ĩyo, it is not defining your business. Ndume gũkorete ya family, it is not defining the destiny ya family yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We have to raise in faith. Nĩ tũrabatara kwa rais na njĩra ya wĩtĩkio twenyitithania na Ngai ũrĩa wĩna kiugo gitũ kĩa mũico. Jina la Bwana litukuzwe. Kuwa maũndũ maya maigana ũna ngwaria haha. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ your pain is not a sign of God's absence. Ruo rwaku ti kĩmenyithia gĩa atĩ Ngai ndarĩ hamwe nawe. Your pain, ruo rwaku, is not a sign of God's absence. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, the Lord is close to the broken-hearted. Acio athuthĩku ngoro, acio maherithĩtio, Ngai aroige hamwe nao. Hallelujah. He is close. Na Ngai gũkorwo close to them nĩ ta kuga atĩrĩrĩ. You know, if you are heartbroken, angĩkorwo wĩ mũthuthĩku ngoro, angĩkorwo wĩ thĩ ũmũthĩ, hau nĩho icamanĩrio rĩaku na Ngai. Hau nĩho egũgũkuhĩrĩria mũno nĩ tondũ aroiga he is close to the broken hearted. Jina la Bwana litukuzwe. He is not, na nĩtũkugaga rũcinĩ atĩ Ngai ndaracamania na ithuĩ gũtũhe ituĩro rĩa gũtũnina. Hakutani na sisi kutuhukumu. Unajua saa zingine hata sisi tunajihukumu sisi wenyewe. Ona mwe marathikĩrĩria haha nĩmetuĩrĩire matua atĩ ũru ũyũ ndĩ naguo nĩ matua marĩa ndatuire last year. Yes, nĩtwatuire matua. No ũmũthĩ Ngai aroige hamwe na ithuĩ. If we are down, he is close to us at that moment. Praise the name of the Lord. Koguo Ngai ndaroka nĩgetha atĩ atũhukumu kana tũtuĩre matua ma gũtũnina. Ngai aroka nĩgetha acamanie na ithuĩ. He is not meeting us to judge us. Aroka nĩgetha atũkue rĩngĩ, atũtongorie njĩra-inĩ njerũ. Mũtiuge amen. He is not meeting you even to blame you. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 4 mũhari wa 35,
Ederia Jesu arĩ gatarũ-inĩ akomete na arutwo ake magĩcemania na ihuhũkanio nyingĩ. You know, rĩrĩa marahũrire Jesu gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio icio, Jesu ndamaburemire, arahũka, ndamaburemire kũmoria nĩkĩ mũtanjĩtĩkĩtie, ndamoririe ũguo, ambire kwambararia moko make akiuga makũmbĩ maya nĩ mahorere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo Ngai ndararahũka ũtũũro-inĩ waku gũkũblame. He is not in the business of blaming you. He is in the business of helping you through the storms. Mutiuge amen. Ndari in the business ya gukwira ati we ni watuire matua maya mau ni watuire na wa matuire maybe under influence ya maundu mangi. Na umuthe Ngai aroiga he is close to the broken hearted. Ti ati nigetha to blame, nigetha atuonererie uria tugwika in those storms. He is not even meeting you to scare you. You know, onokorwo nyamũ cia mĩtitũ na njũĩ na mĩtĩ, you know, nĩ hahũkaga yaigua Ngai agĩũka. Ona mũndũ gwĩtwo Adam, hĩndĩ ĩrĩa aiguire Ngai nĩ aroka gũcera mũgũnda-inĩ wa Eden, he got scared. Nĩ amakire at the presence of God na akĩanjia kwĩhitha. No ndigwĩciria Ngai arĩ in the business ya kũmũscare. He was not in that business. In any case, Ngai oka amona menjaga, ambire gũthondeka njaga ĩyo, akĩmathĩnjĩra, akĩmahumbĩra rũa. Ngai is in the business ya gũgũcokanĩrĩria. Nduge amen. Ngai in the business. He tũbũri tũgũthĩnjwo, he kanyamũ gegũthĩnjwo nĩ Ngai, wambe ũhumbĩrwo njaga yaku. It doesn't matter na nĩ ũrĩire itunda, wakora wĩ njaga, wakora wĩ mũirigũrĩre. Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ. It doesn't matter whether we are harassed, whether we are hell-pressed. The Lord has compassion to his people. Praise the name of the Lord. Nĩ tũkwenda kwarahũrĩrwo mũgambo ũyũ atĩ Ngai ndarĩ haha gũtũscare. He is here to give us a new direction. Gũtũhumbithia riri ũngĩ mwerũ ũngĩtũma rũciũ rwitũ tũrũrore na maitho ma wĩtĩkio. Nĩ tũrarorire rũciũ rwa ira rwa mũthĩ na maitho ma ira, no ũmũthĩ Ngai aroiga aroka hakuhĩ na ithuĩ tũhote kũbĩci rũciũ rwitũ na njĩra ya wĩtĩkio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Number 2, you don't have to be strong. Ndũrabatara gũkorwo na hinya mũingĩ mũno mahinda mothe. You don't have to be strong all the times. Nĩ tũkwĩranaga gĩa gĩthũngũ atĩ atĩkia aingĩ meciragia gũkorwo na wĩtĩkio kana having faith kũminaga kana gũtaũragwo atĩ ndũkarĩra. Andũ aingĩ meciragia gũkorwo ĩna wĩtĩkio kũminaga atĩ ndũgũ-struggle maũndũ-inĩ marĩa ũragerera. No, kũrĩra gwaku na maithori maku kwanagĩrĩra na gũkaruta ũira atĩ we ndũrĩ Ngai, wĩ mũndũ na ikara wĩ mũndũ. Amen. Ndũndirikanĩrie ũcio ũngĩ ũmũririkania wĩ mũndũ. We ndũrĩ mũraika na tũtirĩ tũrakinya igũrũ. We are not yet there. We are fighting our battles. We are going through the storms. You don't need to be strong all the times. Nĩ kũrĩ na mahinda ma kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ kũrĩ na mahinda ma ruo. Nĩ kũrĩ na mahinda ma kũũmĩrwo nĩ maũndũ. Na maũndũ mau mothe matũmenyithagia we are just human. Praise the name of the Lord. Tũrĩ andũ marabatara ũteithio wa igũrũ. Tũtingĩhota tũrĩ ithuiki. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragerera ruo-inĩ, rĩra, no kĩrĩro kĩu gĩtigakũteithie kĩrĩgĩrĩro, nĩ gĩgũteithie kũmenya ndĩ mũndũ mũhũthũ ũrabatara ũteithio wa Ngai. Ndĩ mũhũthũ ũrabatara hinya ũcio ũtoragwo nĩ hinya, hinya ũcio ũtahotagwo. I am just but a human. Praise the name of the Lord. Ndingĩhota. Nĩ mũndũ nĩ arabatara kinya hau. And ndũkang'ang'ane. You don't need to be so strong.
gucokanĩrĩria family ĩyo. You don't need to be so strong gucokanĩrĩria biashara ĩyo. You don't need to be so strong gucokanĩrĩria ũtũũro ũcio waku ũrona ũgĩitĩka. Najua kuna mambo inaweza kuwa kana kwamba inamwagika kama akando. You know, ũraitĩkĩrĩra ta ũrahĩa. You don't need to be strong gucokanĩrĩria. Nĩ gũkinyaga mahinda ma kũrĩra na maruo na maithori. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũini wa rwĩmbo ũmwe akĩina akiuga, Mwathani wakwa thĩĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Na ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũragana, nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenyerere. Rũgendo-inĩ rwakwa ndikahotwo, hoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko, rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa atheru. Nduge amen. He is the strong person. Werũ-inĩ ũyũ nĩ tũgũtũrĩkia werũ-inĩ ũyũ, ti ũndũ twĩna hinya wa kũgerera werũ-inĩ ũyũ. We even don't know. Praise the name of the Lord. No nĩ tũrĩ na Ngai mwene werũ, nĩ tũrĩ na Ngai mwene mĩkuru yothe tondũ nĩwe wamĩũmbire, nĩ tũrĩ na Ngai mwene mũtitũ kĩrĩti gĩothe kĩngĩtũriga ũrĩa gĩgũthiio, nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtũheaga campus ya gũtuonereria riumĩrĩro ritũ ũrĩa rĩhana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We need to be encouraged even though we are crying, even though we are struggling. Tũririkane ona Jesu nĩ aitire maithori. Mũndũ na mũndũ wake, Jesus wept. Praise the name of the Lord. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio nĩ biacara, ũrarĩrio nĩ mwana, ũrarĩrio nĩ kĩhiko gĩaku, ũrarĩrio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, ririkana mũgwathĩrĩri onake nĩ arĩrire. Our Lord cried in the anguish of what he was facing. Praise the name of the Lord. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩgũtukania, mangĩgũikaria ũndũ ũngĩ, be reminded that your tears are not a sign of spiritual failure. Ti gũthira ũthirĩrĩkĩire kĩroho hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra. It is a declaration that you are human in need of God. Praise the name of the Lord. Nĩ ũrabatara Ngai kĩrĩro-inĩ kĩu. Inene case tũkũririkananagia rũcinĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro waguo can only be known. Ũtugi ũcio wĩonanagia, ũtugi ũcio ũrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhinyaru. Koguo angĩkorwo he mũndũ mũhinyaru gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ arabatara amenye the grace of God is strongest in those weaknesses. Praise the name of the Lord. Ũtugi wa Ngai ũrĩa ũgatũkinyia gwa ithe witũ ũrutaga wĩra ikũhinyĩrĩrĩka-inĩ gwitũ. Hĩndĩ ĩyo twĩthĩ, ririkana ũtugi wa Ngai nĩ gũcaria ũracaria njĩra ya gũgũkinyĩra. Ririkana nĩ ũtugi wa Ngai ũracaria. Just allow the grace of God to be at work in you. Jina la Bwana litukuzwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, nĩ gũkũririkania atĩ hard moments, mahinda maritũ ma ũtũũro waku, gũtirĩ hĩndĩ magatharia mũbango wa Ngai. Let that sink deeply in you. Ũritũ ũrĩa ũragerera, gũtirĩ hĩndĩ ũgatharia the plan and the bigger plan of God over your life. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ twĩthĩ, koguo okorwo nĩ ũratungata, thiĩ na mbere na gũtungata na ruo rwaku, nĩ ũrĩgetha.
Angĩkorwo nĩ ũraruta icunjĩ ciaku cia 10 na ruo rwa economy, thiĩ na mbere na kũhanda mbegũ ĩno, nĩ ũrĩgetha. Angĩkorwo nĩ ũrona mwana ũyũ nĩ agũturire rũcinĩ, nĩ akũrakaririe, ona no etereire nĩ agũkũrakaria hwaĩ-inĩ waima kanitha, thiĩ na mbere na kũhanda mbeũ njega thĩinĩ wake, nĩ ũrĩgetha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ nĩ ũrĩgetha. Nĩ ũrĩgetha. You will reap. Ona ũkĩrũaga mbara cia ciana kwaga mawĩra, thiĩ na mbere na kũhanda mbeũ ĩno ya ruo. You are going to reap. No rĩhana ta mũndũ ũyũ waima kĩroto-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩgarũrania maũndũ maya. Ndũkahotwo. Hard moments of life will never cancel the bigger plan of God over your life. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maũndũ mau ona maragerera kwĩ ciana ciaku, kana kĩhiko-inĩ gĩaku, kana biacara-inĩ na mawĩra-inĩ maku, kũranaga na rũcinĩ ona rĩngĩ kwĩna mũcemanio mũbange na nĩ ũramenya kesi yaku nĩ ka presentwo kũu, ona ndũĩ fate yaku ĩhana atĩa, ona no gũkorwo rĩngĩ nĩ ituĩro rĩa igoti rĩwetereire na ndũramenya ũrĩa rĩgatuo. You don't even need to know. Kĩrĩa ũrabatara kũmenya, the hard time, maruo marĩa ũragerera matigũthũkia mũbango wa Ngai. Nduge amen. Matigũthũkia mũbango wa Ngai ũrĩa naguo igũrũ rĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. They will never. You may feel stuck. No wĩkore ta ngari ĩkwamĩte mũtondo-inĩ. No nĩ ngwenda gũkũririkania that God is still moving. Maũndũ maku nĩ marũgamĩte, yes, no Ngai ndarũgamĩte namo. Ngai no arathiĩ. Twarana na Ngai. Twarana na itu rĩa Ngai. Hallelujah. Maũndũ maku family no wone gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. No wone biacara gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. No yo ti definition atĩ Ngai nĩ arũgamĩte. God is still at work. Jina la Bwana litukuzwe. You may feel weak. No ikora we muhinyĩrĩrĩku na vulnerable maũndũ-inĩ maingĩ. No nĩ ngwenda gũkũririkania God is interested to cause his grace to work in you even in your situation. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ ngwenda gũthiĩ ngĩrĩkagia ngiugaga atĩ hau ũrona ũcokete thutha mũno. I've had these people tukiaranĩria na ũgakwĩra ũrĩa maũndũ make macuhũkĩte na makamũcokia na thutha. Amarora nĩ arona harĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ. No nĩ ũndũ ũrĩa kũhana nĩ ta gũcoka, nĩ ta ngiari vathiĩ ĩkĩrĩtwo ngari yake, nĩ gũcoka maracoka na thutha. You may be finding yourself in such a situation. No nĩ ngwenda gũkũririkania no gũkorwo God is causing that nĩgetha akũbange rĩngĩ umĩre na mũrurumo mwerũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gĩthiũrũrũkanio kĩu na ruo rũu na maũndũ mau ũragerera, mau mothe ũrona ta maraharagana, maybe it is a dust that want to settle to take you back to another glory. Jina la Bwana litukuzwe. Kũririkananagia rũcinĩ ũngĩenda kũbuild muscles, no nginya ũthiĩ gym kana wanjie kuoya mahiga maritũ. Nĩ ũndũ ũcio ũritũ wa maũndũ marĩa magũcuhĩrĩire no gũkorwo nĩ icoka cia wĩtĩkio irathondekwo igũrũ rĩaku. Hallelujah. You may be in for a greater preparation ya maũndũ Ngai arona mbere yaku. Na kwoguo no nginya wĩigĩrĩrwo ritũ, ũharĩrĩrio, ũthondekwo, ũbangwo nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩrĩa Ngai enakĩo igũrũ rĩaku. Your setback might be your comeback in another glory. Jina la Bwana litukuzwe. Kwoguo hard moments they are of life will never cancel God's plan over your life. Enda kũrĩkia na kuga hold on. Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre hold on. Hold on. It is not yet over until God says so. Ngai atarĩ araria. Angĩkorwo Ngai ndarĩtie nĩguo mũico wa maũndũ mau, icio ingĩ ciothe nĩ inegene. Hallelujah. Angĩkorwo Ngai ndarĩtie family yaku nĩ gũthira, count
maundu mau urerwo nĩ inegene rĩa andũ, nĩ inegene rĩa bũrũri na ikonomi yayo, nĩ inegene rĩa arĩa mũrutithanagia wĩra. Angĩkorwo he mũndũ kwarĩirie mũgambo agakwĩra we gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, count it as noise if God has not said so. Praise the name of the Lord. Ngĩkorwo Ngai ndoigĩte, hold on to your faith. Nyitĩrĩra wĩtĩkio waku na ndũkehere hau. Hold on your faith. It is not yet over until God declares it. If you are in the middle of a storm, kwenda gũkwanĩrĩra ũmũthĩ, thiĩ na mbere na rũgendo. Arutwo a Jesu rĩrĩa mahoreirio makũmbĩ, nĩ mangĩoigire macoke kũrĩa mekumĩte, no merirwo thiĩi na mbere. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo ũngĩkorwo he ũru ũgũkorete na ihuhũkanio ciarahũkĩte, itigakũhingĩrĩrie gũthiĩ na mbere. Move on. Keep on going. Thiĩ na mbere, nĩ ũrĩgetha na nĩ tũrĩkuona ũkĩgetha. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩ tũrĩruta ũira waku atĩ ũyũ ahandire na maithori nĩ woyũ ũragetha agĩkũngũyagia. Nĩ tũrĩruta ũira waku ũtarĩ na kĩndũ no tũbegũ warĩ natuo, twakuonirio na mbegũ kĩarĩria mwana akĩragwo nĩ itũũra ndagatuĩka kĩndũ, nawe ta mũciari ũgĩthiĩ na mbere na kwaria muoyo mũtũrĩre-inĩ ũcio, no tũrĩkuona gwaku kwambĩtwo hema ya maũndũ manene kũu gwaku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Keep on moving. Keep on moving. Ona ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũkuru mũru atĩa, ndũgatige gũthiĩ na mbere. Keep on walking. If you are in a dark, angĩkorwo wĩ nduma-inĩ, ngũkwĩra ũndũ ũmwe ta mũtungatĩri waku, ndũkage kũrora igũrũ kũrĩa njata ciumaga. Amen. Ikara maitho maku marorete, onokorwo njata nĩ hithe nĩ matu, onokorwo gũtirĩ na ũtheri ũrona, maitho maku matikage kũrora igũrũ. Ngai nĩ arĩrehe itu rĩtware, nĩ arĩrehe rũhuho rũtware itu rĩu warĩrwo nĩ njata yaku. Nduge amen. Ngai nĩ arĩrehe rũhuho rũhurutanie itu rĩu rĩhithĩte njata yaku, no nduma nĩ ĩrĩgũthirĩra. Nduge amen. Onokorwo nĩ nduma nĩ ndumanu mũno, ikarororetie igũrũ, rũcinĩ no rũrĩkinya. Nduge jina la Bwana litukuzwe. Rũcinĩ no rũrĩũka, rũcinĩ no rũrĩũka. Gũtirĩ nduma ĩrĩyetiria ũtheri wa Ngai. Ũtheri woka nduma nĩ kũmbaũ. Nduma no kuga yugaga yesa, nĩ tweherere ũtheri ũyũ. Nĩ ũtheri waku nĩ ũroka. Rũgamani mbere ya Ngai as we wind up. As we wind up our sermon today. Tukwĩranaga rũcinĩ maũndũ maya tũraria no wage gũkorwo ũkĩmona mathaa maya, no mage meaning mũno nĩ tondũ ũrĩa kũhana, no ritũ ũrĩa kũtarie ihinda rĩrĩ, no nĩ ngwenda gũkwĩra kwĩna ũtheri mbere yaku. Jina la Bwana litukuzwe. Ngwenda gũkwĩra kwĩna ũtheri mbere yaku. Nĩ ngwenda gũkwĩrĩra ngoro-inĩ yaku na kwarĩria wĩtĩkio waku ũmũthĩ na maũndũ maya mana ũrũgamĩte mbere ya Ngai, atĩ you are strong, wewe na hinya makĩria ya ũrĩa ũreciria. Ti ũndũ atĩ maũndũ nĩ mega igũrũ rĩaku, no nĩ tondũ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe e thĩinĩ waku. You are strong more than you think. Secondly, nĩ kwenda kwarĩria wĩtĩkio waku atĩ we wĩ mwende more than you know. You are loved more than you know. Ti ũndũ atĩ thaa ici kwĩna mũndũ ũrakwĩra kana ũragũkenerera kana ũrakũhũrĩra rũhĩ kana ũragũ-celebrate, no nĩ tondũ Ngai nĩ akwendire mbere. Jina la Bwana litukuzwe. I want to speak to your faith. Ndũkeire, ndũkenyarare. Ndĩrenda kwarĩria wĩtĩkio waku
ngwire ati Ngai ni akwendete. God loves you. Ithuĩ ya angĩ othe tũngĩaga gũkwenda, ona twage gũgũtua wĩ wa bata harĩ ithuĩ, ona tũkũnyarare nĩ ũndũ wa maũthĩ maku. I want to speak to the core of your faith. Te Ngai ni akwendete. The Lord loves you more than you think, more than you know. Thirdly, ona ũngĩona tarĩ kũgwa ũragwa, na wĩcirie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũnyitĩrĩra, na wone rĩu nĩ kũhagũka ũrahagũka, ngwenda gũkwĩra there is invisible hands of God. Mwathani nĩ atambũrũkagia moko matonekaga, agakũnyitĩrĩra ndũkagwe. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo ndenda gũkwarĩria wĩtĩkio waku na gũkũririkania ndũkamake na ndũgathĩnĩke mũno. Wĩhoke Ngai, kwĩna moko tangĩona, tondũ wetereire moko rĩrĩ ma your spouse nĩ magire gũkũ, nĩ magire kũmona. Wetereire moko ma mwana waku, wetereire moko ma mũciari matirĩ ho, wetereire moko ma bũrũri ũcenjie wone magĩkũnyitĩrĩra economy ĩgarũrũke. Nĩ ngwenda gũkwĩrĩra moko marĩa matonekaga, Mwathani nĩ amatambũrũkagia rungu rwa andũ ake, na akagiria magwe, na akagiria mahocokane. Jina la Bwana litukuzwe. Kwenda gũkwĩrĩra ũndũ wa mũico, as I speak to your faith, that you have a purpose even in your pain. Gatagata-inĩ ka ruo, ona ũngĩkorwo rĩo ona ndũrĩ na bata rĩngĩ nĩ ũndũ wa ruo na maũndũ marĩa magĩconoko magũkorete, Ngai arĩ ona bata nawe. Jina la Bwana litukuzwe. We only need to surrender to him. We only need to connect with our God, with our Maker, in Jesus' name. Ngai wakwa niene ngega gamuno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kwenda gũkũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe tu, tumũre kanua gaku wĩre Ngai thengio nĩ kwarĩria ũtũũro wakwa. Thengio wĩre Ngai nĩ thengio na waraũ Ngai maũndũ-inĩ marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. Ĩtĩkia Ngai atĩ hamwe nawe, arahũra wĩtĩkio waku thĩinĩ wake, arahũra hinya wa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Ngai ena mũbango mũnene na mwega igũrũ rĩa ũtũũro waku. Just open up your mouth in faith and respond to what the Lord is speaking to us today. Respond na ũrĩa Ngai araria igũrũ ritũ, ũrĩa Ngai ararĩria mĩtũrĩre itũ na situation iria twĩ nacio. Just respond to God in faith. Ĩra Ngai, Mwathani, nĩ ngwenda gũgwĩtĩkia, nĩ ngwenda gũkwĩhoka ona gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrũ, ona gatagatĩ-inĩ ga thĩna ũyũ, ona gatagatĩ-inĩ ka ũru ũyũ. Mwathani, nĩ ngwenda gũkwĩhoka, nĩ ngwenda gwĩtĩkania noguo ũrenda kuga igũrũ rĩakwa, nĩ ngwenda gwĩtĩkania noguo ũraria, noguo wanjarĩria, noguo wandungata, nĩ ngwenda gwĩtĩkanĩria noguo. I want to believe, I want to accept, I want to have faith that you have a plan, you have a greater plan upon my life. We surrender to you, dear Lord. We surrender to you, King of Kings. Arahũra maroho maitũ, ndũgareke Ngai tũthirĩrĩkĩre,
ndukareke Ngai tunyaririke, ndukareke tuninuke, ndukareke Ngai tugie na giconoko, ndukareke Mwathani turindukanio na tuthire, thu citu iturithekerere, kana aria Ngai manona tugithie nyumba yaku Mwathani matuthekerere kana matunyororie. Mwathani gitira ritwa riaku, gitira ritwa riaku thiini witu, gitira ritwa riri tugwetaga utuko na muthenya, tuhonokie ringi Ngai, no reke tugethe tugikunguyagia. Reka Mwathani itia citu tuinuke nacio itikanyarirwo kuu werũ-inĩ. We worship you, Lord. We honor you today. Thank you for speaking to us. Thank you for ministering to us. Thank you for encouraging somebody today. We give you glory. We give you the honor. Mwathani, nitwagucokeria ngatho. Cheni tushikane kama wembia pamoja. Baba, twakuenzi na twashukuru jina lako. Warageria andu aku riria meho. Wenyuraga mugate ni tondu ni uĩ ni tuhutite. Ututhuraga githima giaku ni tondu ni uĩ ni tunyotete. Ututhondekagira njira ni tondu ni urona ni tutururite. Utwarahuragira mugambo waku hindi ria wona migambo ingi ni irenda gutuhingica. We receive your word today. We receive your word in our lives. Na twahoya Ngai undu wothe waria miturire-ini itu urohinga no rwekika kuri ithui. No kinyanirie ciiraniro ciaku Ngai ni tondu ni ciama no cihingagia kuri andu aku. We surrender to your will, O God. Na tandu a mukuyu na aria angi maratuthikiriria kundu gutiganite, Mwathani arahura mwihoko wa andu aku a witikio. Ona aria mangikorwo caitani amahinyiriirie na njira itiganite, arahura mwihoko umahundure mwena waku Ngai. We surrender to you, dear Lord. Tukiuma kigongona-ini giki Ngai, twaima twina witikio ati turi ahotani. Twaima twina witikio ati ni ugututoraniria. Twaima twina witikio ati ithuĩ maundu mau turagerera matire na full stop. Rugano rwitu no kurutwarithia na no rukinyaniria Ngai. Twaima twina mwihoko ati destiny citu cie guoko-ini gwaku. Twaima twina mwihoko mweru. Twaima twina kirigiriro ta ithuĩ tutiguthira. Mwathani, ona turi atungumanie, ona turi arunde, twaima twina witikio ni uraturugamia ringi. Twaima twina witikio te Ngai ni uragarurania maundu maitu. Ni uratuma tugie na iroto na tuhane ta andu mararota. Ni undu ni ugutuhundura utucokie bururi wa mugate. We surrender to you. We connect back to you. Mwathani, urotuma kirindi giki gitikorwo ni mwihoko. Urotuma andu aya, urotuma family ici itikaninwo ni mauru maria mekuo. Arahura mwihoko mweru. In the name of Jesus, we trust you. We hope in you. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Riu ndamuneana kuri Ngai. Ngai ucio wina uhoti wa kumurithia na kumumenyerera. Ndamuneana kuri Ngai ucio wina uhoti wa kumuturiria kirigiriro thiini wake. Ndamuneana kuri Ngai amugitagire na amumenyagirire. Ndamuneana kuri Ngai aria we wiki ungimuhe thayu uria utangimenyekana uria utarie. Nigetha thayu ucio wake uture umumenyereire, no mugitirite no muirigeire, muture inyuothe mumumenyete Ngai ona mumwendete.
na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai witũ, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na inyuĩ, kĩromũikaria, kĩromũirigĩra, kĩromũtũria kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ gĩake rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Tuketi. Praise God. Twacokia ngatho mũtungatĩri. May our Father bless you abundantly. Nĩ ũndũ wa gũtũhe encouragement ĩyo. Niĩ hakwa ndaigua atĩrĩrĩ, atĩ ndigwĩkĩrĩrwo gaturumo mũtũrĩre-inĩ wakwa. We waigua atĩa? Ũthiĩ ũkĩũragia ũguo. Rekei tũhoere gĩkombe gĩa cai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai na kĩrĩa tũngĩshare hamwe. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ tũkũheo. Tũtanoima tũririkane atongoria nĩ twanĩrĩirwo Saturday, just a reminder, na semina ĩkanjĩrĩria thaa 2 on the dot. God willing, turenda gũkarĩkia semina ĩyo by 11, koguo twanjia thaa 2, tũkarĩkia thaa 5. Our facilitator, God willing, akarũgama podium-inĩ thaa 2:30 on the dot. Koguo all the leaders, group officials and group reps, kindly to keep time nigetha tũke tũrĩkie tene mathaa meho, tũtigathũkie program icio ingĩ iria igakorwo iho. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩre Ngai arokũrathima, na Ngai arokũmĩrĩria, na Ngai arokũhe hinya, na Ngai arokũhe kĩĩrĩgĩrĩro. God bless you. Okay, niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Annie Ndung'u. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na mũtongoragio nĩ Bethel District and Elder Florence Mukoma. Tũĩ praise team matũhe rwĩmbo rwa gũcokia kĩrĩkanĩro vestry. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wandogoria, Mwathani hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ ma gũtũhĩtithia, onacio thũ nĩ nyingĩ itũri